Gatho nyingi muno ni guikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kimũrĩ ũcio kauga morning all corruption has become like a drug, everyone is addicted. Je, itakwisha lini? Virginia agĩtwĩrora kũrĩa Wangige. Gatho nyingi muno. Mike Njenga oĩ atĩa ũhoro wa Godfather na ciũria ingĩ kende kurikia text yo turaga ndona makiandika magatumira uigirĩrĩki ucio ngikauga uigirĩrĩki wanjagia na niĩ nawe ithuĩ nĩ ithuĩ tũhotaga ithuĩ nĩ ithuĩ tũkiraga kuthura andũ aya na tugathura andũ arĩa tũĩ nĩo tũrenda i.e. aici aitũ nĩguo arauga tuthiaga guthura aici aitũ. Then Facebook gona mundu witwo Kerry Waniga, asante sana. I think our society is a reflection of ourselves. If the public gave you a public office and you don't steal, they will tell you where do eteithirie no mukiu uri governor kana MP, you know, do eteithirie we na domire na kindu. We respect the one with money and big cars, not integrity. Asante sana. Waniga arauga nĩ hingo areka masters yake kũrĩa Kimũrĩ University. Thank you. Twina Dr. Joki wa Maĩ na ningĩ Mheshimiwa Jeremia Ng'aũkioni. Atĩrĩ Mheshimiwa, handũ marauga atĩ mbara ĩno mutino ũrĩa twĩnaguo nĩ atĩ nĩ gũthire mbere ya gũkorwo President Uhuru wa Kenyatta angĩkorwo na noiguo ndokera kiugo angĩkorwo ndagũkorwo thĩinĩ wa wabici nĩ gũthiĩ na mbere atĩ tondũ Kinoti nĩ ehera thĩinĩ wa DCI nĩ gũthiĩ na mbere ikorwo Haji nĩ ehera thĩinĩ wa wabici. Rĩngĩ nao ũkerwo atĩrĩ nĩ ũndũ wa andũ arĩa marĩte wondo wa bũrũri maguta no mende ũndũ sustainable harĩ maũndũ marĩa mareka mĩaka ĩngĩ ona makĩria ma mĩaka 10. Koguo atĩ hihi mbara ĩno yahota kũrũo nĩ arang'ania mekwendwo mweherie nĩguo tũkorwo tũrĩ oho makĩria ma mĩaka 10. Hau nĩho andũ maraga ito taru keuria taru becha what informed na wale thina ndio ka wale kuo hende yo ngucia hende ndo wale thina wa mbuke niki kia informire waroketi billion 24 cia NYS yet doing structures mundu ndio kana wanyita ndio kunyita tondu budget tuthondekaga hende yo hende mugatuiria mugunda wa haria rwara kaurati ndoke gwetwo ati he mugunda urare wa thirikari wagurwo noyo kira kiratumire muthuri uyu wetagwo Rotihia Hanyũki ri uyu aratu kai kuri wandana wa mugongo ici ni ciuria andu ona toka kuriria Kimũrĩ Njenga andu ni maroria thiina wa mitambo yo kinyaniria Mheshimiwa ni wakiuria na ni kiritu na no gukigeria ijuria atiri wa mbere ni atiriri ona tukiuga gohoro wa tongoria tutikariganirwo ati nima utongoria ni wiku ni turona mbeca iria mundu gwitwo Waititu arekwirwo oete half a billion no ni kuri mbeca makiria ma icio cire na andu moete nja matare ateti mari nja ya utongoria niguo tutikahia gwiciria ati ungumania uri thira o ateti marwo nao. Wa mbere ni ati ona muteti ucio akiya athia kuhura biashara na andu aria ni hinya muno wakora muteti akihura muteti na muteti makihura biashara ko agikoni muteti uraiya hari andu kiheri kia andu kana kirundo kia andu mari uichine uyu wa mbeca ici ningi otoguo tuonete wabici ya DPP gikani ati gutire uici wekikaga ni mundu umwe ni andu kiheri kia andu othe makoragwo kuma karani haria ona no ukorere messenger no ateithiririe kuhingura murango kana kuhata gutua ni kuhata arahata mathaa mahitukite niguo ndumuna wikike wabici hindi yo kuguo ni akona kiheri kia andu ni giakuo kurwa na ungumania uguo ni kurateithia kuonania atiri ungumania twa andu eri atatwana ucio ni undu wa bata muno. Wa keri na niho ndigera tunyite ko ni kitakuga atiriri atongoria mutongoria ni tondu wa maundu maria areka na example ere asset kuguo hatiri kumurekera ni agire gukorwo agituonia ngerekano njega. Wa keri ni ati haria itarenda kurwo ni honaho ni ati ndagitari ri ori ruthiriria ni ori ona ateti muno munene wa bururi oneka handu andu mendaga kuthie ho kunana
niguo mahurwo mbica nake na kuri andu maumaga kuma gukona mathie thibitarĩ nĩ kũgũthwo nĩ security tondu munene wa bũrũri ndũngĩgĩthiĩ kũmũranga na nĩ kũhũrwo kana igũthagwo na mĩgũthĩre na andũ acio makĩrĩ na gĩcoka koguo ũngĩgũthwo wahota gũkora rũbaru nĩ rwathiĩ milimita ĩmwe na tũtingĩthiĩ mwena wa gũthiĩ kuona ndagĩtarĩ kuri andu mahũragwo mũno na ũkaiguĩra andũ tha no makorwo magĩka atĩa makĩenda kũhũrwo mbica na munene wa bũrũri tondu mbica ĩyo gwa kahinda kanene ona kahinda tũrĩ nĩ yonanagia hinya waku kana nĩ authority na power na niho ngwenda gwita gucoka kuraihu muno nione hau niho ndĩrageria kuga atĩrĩrĩ hau niho munene wa bũrũri naho arageria kũruta andũ atĩrĩrĩ ona ũnguhĩrĩrie ona ũke tũnyue cai nawe ona wĩke atĩa ona njuke irua rĩa mũrũguo wagera gacĩra kangĩ tũtirĩ kamwe nĩrĩagwo nĩ roki nĩ wanyora nyarĩrĩ mũndũ eringie ũndũ ũcio wĩna bata mũno harĩ bũrũri wa Kenya niguo ndatũgithurana tiga guthuraga mũndũ ugage nĩ mũrata wa munene wa bũrũri nĩ makuhanĩire munene wa bũrũri muthurĩre ũigĩrĩrĩku wake we mwenyewe agathiĩ gũtwara ũigĩrĩrĩku ũcio harĩ munene wa bũrũri tondũ nake munene wa bũrũri ndarĩ hĩndĩ agakorwo agĩthũra ũigĩrĩrĩku nĩ tondũ niho ndĩrageria gũtuithania wone ĩyo na nĩyo mbica ĩrĩa niĩ njũĩ Uhuru arageria gũkinyĩria andũ ona ũnguhĩrĩrie kana ũkorwo hana atĩ angĩkorwo wĩ mũici niĩ tũtiaire nawe ũkuohwo ũrĩ wiki na ndirĩ thimũ yaku ngoya ngĩra ũrĩa ũrakũnyita atĩ tondu nĩ mũrata wakwa wathiĩ gwĩka atĩa koguo impunity ya gũkorwo ũrĩ hakuhĩ na State House ũrĩ hakuhĩ na office of the president ũrĩ hakuhĩ na president mwenyewe kana deputy wake kana kĩ ĩyo nĩ yambĩte kwehera harĩ ũrĩa wakĩũria ũhoro wa kuga na gũkũ tũrathiĩ na hau nĩho ũhoro ũrĩ tondu ũhoro wa ũici wa mbeca cia mũingĩ ndũngĩhũrwo nĩ thirikari ĩmwe ndũngĩhũrwo na kĩmera kĩmwe mĩaĩ no ũhoro wa kũmenyera atĩrĩrĩ ona haha twaingĩra next bara ĩyo harĩa gũkorwo ĩkinyĩte rĩ no yatwarwo na mbere hau niho Kenyans magĩrĩire gũkorwo magĩciria mũno tondu mũndũ ũhoro wa kũrũa na ungumania no nginya ume wabici nene nĩ tondu wake no oria wabici ici rĩ ino ya Karura uramĩonaga ũkĩhĩtũka no rĩu Olũbata Ndeni nĩ atuĩka wabici no nginya ũkarũthĩrĩria ũkauga hĩ gũkũ nĩkuo arume na atumia marokera koguo ndũngĩaga gũikia kĩongo no nginya kĩhũgũre haguo no ngĩenda ũkĩhĩtũka no nginya ũrĩ rwa kĩongo ũgĩũka ha Integrity House no ũraikia ritho harĩa thĩiniĩ ũkĩonekana kũrĩ mũndũ wa mbarĩ cia nyuhi ũragĩcomoka kuo agĩko nĩ mũrĩ kaũndũ kau ga gũkinyia indo ciene no nĩ rĩrĩ ona ndirikana ngwenda gũkwĩra wabici ya DPP yathondekirwo nĩ gatiba 2010 mũndũ wa mbere kũheo wabici ĩyo niwe CS wĩtagwo Tobiko marigane rĩu tũrariganĩirwo Tobiko nĩwe waikarĩra wabici ĩyo na agĩrĩire kũmĩikarĩra mĩaka 7 ũguo ndĩrahĩtia no araherio mĩaka 7 na nĩ ngatho nene mũno he mũno wa bũrũri tondu ũrĩa ekire nĩonire ndarĩ kũndũ agũthiĩ na mbere na kũrũa na ungumania Tobiko arĩ haha nĩ tondu ithe wabici nĩ aneheire kũmũkĩra kana maũndũ marĩa mokire manenehire kũmũkĩra kana maũndũ mamũkenirie gũkĩra ũrĩa eciragia ndũngĩ o kĩrĩa ũrĩa gwathire ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ wabici ĩyo mĩaka 7 ndĩrĩ na ũndũ yakĩire bũrũri wa Kenya nĩ tondu wake akĩrĩ oyo rwa gĩcicio nĩ ta kĩorĩo no motho kĩa ngari okĩo wabici ĩyo ĩrĩa ĩrarĩ Tobiko nĩ yaingĩrwo nĩ Haji na Haji wabici ĩyo yoka na yarutũrũra Rotich wabici tikuga Rotich nĩ ahĩtĩtie no ĩtakuga atĩ na gũtirĩ watho mbunge tũrahĩtũkia gũtirĩ kĩndũ na kĩkĩrongereirwo na gĩtĩ ndagũrĩirwo kĩerũ kana karamu arathirwo na mbere na gĩtĩ kĩrĩa na metha ĩrĩa aikaragĩrwo ĩtakuga atĩrĩrĩ ona andũ arĩa magwĩkĩrwo wabici ici ciĩkuo rĩ ona no nginya Kenyans makorwo makĩrora mũno na nĩkĩo gatiba yokire na kuga atĩrĩrĩ andũ nĩ mekwe vetting mũndũ agĩthurwo rĩ we ũyũ ũndũ wa mũndũ rĩ ũgwete ndũgeterere ũkona kana ugene ikauma nene mwe kuuga nĩ ikauma nene ta rĩu nĩ tũrathura andũ arĩa magire gũikarĩra itĩ cia iria irarĩ na Swazuri cia National Land Commission na nĩ ũĩ hathara ĩrĩa twekwo nĩ commission ĩyo ũcio ti ũndũ wa kũgweta twekwo hathara ya gĩconoko na andũ acio mamwe makamakia tondu amwe twathomaga nao arĩa angĩ marĩ arutani aitũ ta Professor Swazuri nĩ marĩ arutani aitũ ũgacoka ũkona mũndũ ũcio nĩ atuĩkire gĩconoko kĩnene mũno na niĩ ndiendaga gũthiĩ wabici gwake ndiendaga gũthiĩ kũmwĩra nyamũ ĩno nĩ tũreheire thoni
tandu manathoma githomo kimwe we ni uratwika thoni na ngathie nginya institution ngamwira mundu uyu agiko no mweherie no muteithie bururi wa na institution ino aingo kosi no ni gathomo ni ciana citu ringi riu twerekeire guthura ngi andu tondu maritwa ni magukorwo hori wa kiraki uwi mundu ucio arari kwanyu kana arari kuna na ni ari kaugu ni ari wendi no kuri wa indo cia ciene weterere tukauga mbuta bururi ndirakuga atiri na no tuwe mundu aingire National Land Commission aturutire wira wa kumenyerera bururi witu tondu ratambaruka na ikio ithaka cia neago professionals imanage handu haimanage ni politicians tondu tiri ndurongerereka no andu ni marongerereka ni ukwenda mundu wina ugi wa kumenyerera tiri utwahiirwo ni Ngai utie gutwika wa kuguna andu othe koguo mundu uria uri wa bici arateithiriria handu hanene muno hari uhoro wa kurwa na ungumania na wabicio yumite kuma wabici ya president igathie nginya wabici ya DCI na nginya IG andu aria mothe marane wabici menyerera na nikiorerwo uigirireku wa mundu ucio na kanitha nayo ni teithiririe ni ambiririe kura mundu uyu angihokerwo cukari no ari ruma giciko kana ukorwo uri muiteku metha iguru magego meho kireke tumangurie netere mheshimiwa twario haha twerirwo ati neng'ani ukorwo ari chairman wa kamiti ino aga neng'ani yani juko ketwarie twina njenga guku tutiuka kwanyu akoni ni senate neng'ania twachoka mukireherwo maritwa ma gwika vetting andu aria mari matwike ma CS ndonaga mundu ingera ukauga atirene thengiu muno tondu ni urathurirwo acoka oke ngatho ukona andu aya ni matwika intimidated mukahitukia maundu macio tukerwo atiriri thaa icio ni kuikaine no kuya giti kiu tondu maita maingi mbunge yanyu irataririo tari extension of executive tirota ruhonge rwa borithi muhitukagia maritwa maria murendwo nima mheshimiwa maritwa mangiuka mahituke tikuga ati twahitukio maria marendwo tondu matiuka tuguithie mauka tuthuthurie niguo tuguithie kuguithia kana kuhitukia ni resort ya kwamba guthuthuria mundu ria wagire gukorwo ukirwa ni mathuthuragio na niho wagire gukorwo ukirwa atiriri na ndirauga ati ni tonokiuria tu turori ni ndirona urororia ni nguonaga kaingi ndona mukirira ukithuthura no ndira kuga atiriri haha ri tugithuthuria ri na niho wagire kunyitira gatiba ri tugithuthuria ona njenga na njamba ya wira na nditwa ihura othe ni marathuthuria niki tondu ikoragwo iri public forum we tondu ni ui mundu yari wathe muna tondu muturaga nake hahari na ni aheo giti kia umemerekia kana kia broadcasting Ministry of Information na Technology ri na no wakiro haha na ndonoka haria county ho kuga mundu ucio turite wira nake miaka 7 na giti giki ni kiega nake no hana mweke ucio koragwo riho hari muingi wothe wa bururi na riboti giuka mbunge yugaga atiriri gutire objection ona imwe turutire kuma kwi public koguo ona rimwe no wicirie ithui ni tui no tungikorwo tui atia na tundunoka gutwira tukoragwo tukirira ai kuma kuri public na niguo gatiba yaugire ikiuga ni tondu wa andu gukorwo matie na uigiririku ona muingi ni waheo mweke wa guka kuga u ni mwagiriru we riria waga guka ri ukikodemu mbunge ri ona ugekondemera ho tondu andu aya ni wahetwo mweke wa kuga uria ui uria hihi tari ungireho mundu kuma Busia ri na areho ari ndagitari na PhD ri na nyone githomo giake ni kiaingirana nayo ri muikarire wake na mwikire wa maundu ndi ui ate na ndire wa Busia na we ukoragwo ku Busia na ni ui na ni warega guka kwira committee roka kuga na nikio hayanago hakwi na ni hakoragwo na thiku 21 ciakorwo gutikiri mundu roka ri ikahingwo tuthii wira ungi maritwa mahituke koguo hau hena wira wa kuruta no ni hari kaundu kangi gwenda gukwira tondu na ndagitari ni agweta ni gukura turakora na ndutingi hanyuka tutakurumite maundu meri mundu gutobusha ugiri atiriri to preside you must prevail to preside you must prevail ku prevail no nginya wambe uthuru niguo hote guthie ku preside koguo rimwe ni uri kinya mahiga matenderu no ukinye haria Kenya zimarenga ututeithie ni tondu wa riri tari twina ndeto cia gambling na hatari ngaja andu aria makoragwo gambling ingi ao ri mana turehera mbeca igeka campaign
na ndumenye kana rimwe na riu ni ukorwo kimenya no igoka igeka campaign no ririkane atiriri na ni Bush waugire to preside you must prevail. Presiding is more important, but you never preside if you did not prevail. Ugutura waragia na gukurungu na ni ungiari na hinya wa guthii haria ucoke hure nginya maundu aria iguru watu tume kimuri tukahure andu Njoki no ndrona wekira gativio handu ni njini twacoka ni njini utwe maoni waku na no ngiengia nyingi tukiurania atiriri kihonia kihoro wothe gikire hani ndina andu aingi muno makiuga heu rauga atiriri taru tha ici mbeca cietwo milioni 588 tiga wone kuheo bodi ya mbeca cigana akauga ungi atwaritwo thiini wa igoti ni undu wa kuiya bilioni 7 agacoka akaheo bodi ekuhota kuruta na ndagika imwe ati kuguo ona magoti maitu makige na wigiriki no ne tukurani icio nacio tugicoka turani atiriri ni haha nyingi tugicoka tugiuka tuge pedestal haha niho twagirwo no gukorwo tugikinyaga hakinya ni undu wigio ungumania na wici wa indo cia bururi tuikerie